Ngatho muno makiria mwiroreri wa Inooro TV na muno makiria uge wako muthenya wa umuthi tukigeria kurania Mũtongoria mwega no, especially kuri mbeu njithi ni tuiguite magithivara makirurungana twehererie atongoria aya rita riri ni formula iri kumekoro makihuthira nigetha matigire ni macagura atongoria ega na tukiri hau tugutigite kwi mundu gwitwa Ndagĩtarĩ Gĩcui turani atiriri urarugama na kiama kia Jubilee kure mwena wa Juja. MCA kwa muhiano akoro ni wa kiama kia UDA na ni mheshimiwa mwega urarugama ena kioneki ni aronekana ni mundu muthomu ona kana governor yona kana president ni ukamathura kana we ukauga nie ndi wa kiama giki na ndirathura andu a kiama giki ke njuge nie ta Ndagĩtarĩ Gĩcui ri nie no njugire nie ndi na bahati nene mimi Ngai ni anyendete tondu nie governor wakwa ri uria nie ngithura etagwo wa Matangi na kiama kia Jubilee na MCA witu ri uria ingithura ndiramenya ndirauga no kiama kia Jubilee kana me one term urathura kwitukira urathura ni ndu wa kiama kana urathura ni ndu wa Mũtongoria mwega nie ndirathura atongoria ega me othe na nie ndina munyaka othe ni ya Jubilee tondu ithuĩ ri atongoria aria ega maruga mwena witu na kana makaruga mwena wa one term koguo ri nie ndina munyaka koguo nie ndireciria maundu ma uthura ndiramenya kana ni UDA kana mwena uriku nie ndiramenya haria ndugamite kiama-ini kiria kina andu ega na othe no nie ngathura atiriri ni tukwirite ukombo-ini wa ciama ndagĩtarĩ ni ataririe wega muno makiria auga we na munyaka no kuri Wanjikũ wa kawaida ni arabatara gukorwo akirora kindu gitagwo kiama Mũtongoria mwega no oke na kiama kiria gitarendo ihinda-ini riri na acagurwo riu ri nie nguga atiriri mundu gwitwo wa Karura witu ati gutire kindu gigwitwo monopoly ya kindu gigwitwo Mũtongoria mwega ni tondu wa riri ta riu nie ndeta Kamau wa Waithĩra kuria Caragita na ndugamaga giti kia MCA na ndugamaga na giti kia na kiama kia DCP uguo ri kuria kiama-ini kia DCP ri twina andu ni tuge ringi 5 kana ringi ona 10 aria makarugama Caragita na kiama kia DCP giti kia MCA wathi okorwo ni kiama giki kia DCP ri twina andu makiria ringi 5 aria magakorwo makirugama giti kia bunge iturwa ciothe oguo guthie tuthiete oguo nginya haria rugongo na riu hau neho kindu gigwitwo nomination yukagira nomination ri ni kindu gigwitwo kionereria gia kwamba kuhe aria maikagia kura mweke na nigetha mambe monanie Mũtongoria ucio mwega tondu riu haha kiama-ini ri nigetha tutikone mundu wa hoi ri oke ine hoi oke auge ni wa DCP to ni igua niguo kurathie acoke auge ati ni athurwo ri ni oke tucemanie haria wona twacemania haria ri next year gwathio nomination ri andu aya marathurana ri tondu ni marorete kindu gigwitwo ciiko cia Kamau wa Waithĩra ri makona mundu uyu ahana na ahana oguo ri makahe kindu gigwitwo nomination uguo mona mahe nomination ri gatagati ka andu aingi tuma nao haria DCP tukietha giti kia MCA Caragita ri tugakorwo ati ni ndatigwo ndi wika ni tondu andu ni majikia kabiro na mona Mũtongoria uyu niwe wagiriire wathie bunge naguo gugekwo uguo nie ri hakwa nie ni njui ati ona ndakorwo ngithura kindu gigwitwo kiama kia DCP tuma haha mbere nginya haria muico ri ni njui ati ni magakorwo maikitio kageri-ini magathurimwo tukamenya haha uyu ni Mũtongoria mwega na uyu ti Mũtongoria ukinyaneire uguo reke twambe tuoyo uguo kindu gigwitwo nomination ni gatuteithia muno yes alright matanya maitu matongoria ni makinyaneire ni real matanya maraithe twina mo matongoria kana ni matanya twigireire hau mitwine itu ya atongoria twangihota kuona thiini wa bururi witu wa Kenya thengi muno wa Karura na nyambe njuge ati uhoro wa ciama njuge ati kiama ki benefitaga mwene kio no Mũtongoria mwega benefitaga muingi kana Wanjikũ hĩndĩ ya mundu athie bunge ndathia kerwo ta mũmbunge wa kuria gwitũ Kieni ndetagwo ati kuria bunge speaker kauga Njoroge Wainaina wathurirwo na UDA wathurirwo na DCP etagwo Njoroge Wainaina mũmbunge wa Kieni koguo ni wega muno andu makirora makirora Mũtongoria we kiumbe ungirora gathuti gaka njikirite no one gataini ka red gacati ni ka white kagoti ni ka cream sometimes monopoly ni gukorwo na disadvantage ya monopoly na the same mistake happened 2022 andu magiko marathura kuma president ginya MCA UDA
ugakora ati riu kuri mundu wathurire ta women rep ndoi women rep athurire wona ndoi women rep wa wetagwo atia no ni owe ni athurire UDA ugakora ati ni twa thura atongoria matari na matanya kana matari ginya na qualities icio cia tongoria ni undu wa kwigiritania na kiama fulani na nikio ntani kuria gwitu Muiga ndugamite MCA the independent candidate itakwigiritania na kiama ona kiriku tugiuka hari matanya maria twina moithwe ta muingi matongoria aria turenda theke njuge matanya maitu ni marathi makinyanire tondu ni turona atongoria meyumiritie na magetikira guthikiriria Wanjiku tondu kiu nikio turenda muno hindi ria twambiririe na kuga ati the power belongs to the people na wira wa mutongoria ni guikara na andu hau akamathikiriria ageka uria o marenda mekire hindi ya wathie bunge wira waku wita mutongoria kana wathurwo ta mumbunge uguo kana MCA wira waku koragwo ri kuracia kanua wathie ku kuracia kanua ri uraracia maundu maria o Wanjiku ucio akwirite tondu ni gukora atiriri o uria muthuri muratawire haha kuri andu marenda bara kuri angi marenda kirathi no waikara na andu acio hamwe ri ni muguikara thi mucire muone atiriri niki gia bata muno makiria tukwambirira na barabarai ka tukwambirira na kirathi koguo matanya maitu ni marathi makinyanire na tondu turi wagendia mwihoko ri tukwihoka gukinya 2027 ni tugakorwo twarainite na atongoria aria turenda tondu uria thiko irathi cigithiathiaga ri ni turona atongoria metikirite guthikiriria Wanjiku koguo ratwira expectations cia a Kenya ni cigukorwo cigikinyanirio reke njuge expectations ni turaga na mwihoko ni ona 2022 andu magithura William Ruto mari with a lot of hope reke tuge no mwihoko turehoka ati nginya 2027 matanya kana expectations cia muingi ni gukorwo igikinyanirio haya ndagitari njiguaga gikuya kiuga iganago yari iria yakua president arikia kuma riu ni turaiga ari mwega ni twehingicire kaba tungia muthikiriirie ni mahitia mariko matwikaga yaga ukorwo ona uyu hihi angiuma tugacoka tuge ari mwega ni mahitia mariko macio twikaga hau gatakataini mahitia maria tukoretwo tugika ni guthikiriria kana guthikiriria mundu uria aroka gutuhenereria tutakumwikira kumwiga kabiru-ini uguo twetwo wa mbere aikorwo mundu uyu let's give an example mundu uyu ti twikarire tutamui mundu ucio ari na history muthungu ugaga if you show me who you are I should believe you mundu ucio ari na macira maundu ekite riria ari siasa-ini before atuike deputy president mundu ucio ndari muraika na tutiuga ati ithui twi araika no mundu ucio ni tweyoneire na ni twaiguaga mundu ucio ndari na history njega ni gucoka kuigua ati riria twamuthurire na twari atari wega muno na the fourth Uhuru Muigai wa Kenyatta ya atwiri na manama mwathura mundu uyu ri ni mukerira hau ni ithui twehengicire tutingiuga ati tutiari atari now kungiuka rita riri mundu ni abati guthathaura mundu uyu arathi guikiria kura arore history yake nigetha a make the right decision no nginya turore atongoria cia maumite kwa muhiano kuma UDA makaruga mwena uyu ungiri nigetha mathurwo ri no nginya riu twiyurie andu acio ri history yao ihana atia that is the point and the case nikio andu a mbeu njithe marauga atongoria acio turareherwo riu ri no the same thing no aria nikio turauga mbeu njithe we are going to as a swamp no nginya tumi drain yothe we would rather the person who is marauga ati ithuĩ mbeu njithe we are inexperienced but what we have in inexperience more than covers up for those poor experiences mundu ucio experienced kuyari ni kaba mundu uyu turauga politically experience no ndaiaga that is what we prefer ku bereri nitukumenya mundu ucio no atarwo ni aria makoretwo meega kuma hau mbere for example tungikorwo na mentor star the fourth president Uhuru wa Muigai wa Kenyatta aikorwo niwe aratutara na turamenya ku tutigiura
we'd rather work with mentorship gukira mutongoria mundu. Ukiri uhoro wigie gukorwo tukirora history na muno makire tungicoka ta kiama-ini kia Jubilee gutiagite andu mararugama hihi manekwirwo nimoragithirie ciana guku bururi-ini wa Kenya, gutiagite andu mena maroro marakorwo makirugama ona ngiiturwa nene. Riria wauga tukorwo tukirora history onura tukorwo tukimarora tukorwo tukirora ratiri yao ya maundu maria manatwikira oni marabatara gukorwo makirugama. Eke tuge wega andu aria mararu wiga wa kiama ta Jubilee, we have systems. Twina systems iria tungiuga for example mundu uyu ri, and we have a narrative iria turendia ya Jubilee. Andu acio nituramenya riria gwakinyirira ihinda riu ria guthurwo mundu ucio ni agathie nominations, na nikio turauga murore mundu with historically, tutirauga ati muthure mundu uyu, aca turamera murore mundu uyu historically, tondu muingi ni uthuraga. And the thing about democracy ni njega na at the same time ni njuru. Ni njega tondu muingi ni uheagwo chance ya guthura mundu uria urenda, na kwina mahitia magi kwa because that is how we ended up na mutongoria uria turauga tutiramwenda, because twethikiririe muingi handu ha guthikiriria andu maratutana, na muingi no mekire atia mamuthurire. This time around muingi ucio matigwika the same mistake, tondu dita riri nimekunyite gutu na makamenya this time around no nginya twike atia tore history ya mundu before we pick them. Waithira, Yes. ni kiama kiriku gigwikika tutigirira ati thiini wa githurano giki tutigukorwo tukiheneka ni ndu wa ciana hitu anerirwo cigi laptop cigi horo igi mama mboga kijana ya boda boda. Ni kiama kiriku kiu gigwikika gutigirira ati riu mundu okana ciraniro nitukorwo tukimuthima wega muno makiria. Undu uria andu megwika no gukorwo magi take time, ati wona wakorwo ni urathikiriria mundu nukamba ukamuthikiriria no kenda kumenya muno ri kindu gigwitwo muoroto wake ni uriku. Ni tondu rimwe kindu kimwe githukagia uhoro uyu nginya wigie kindu gigwitwo ithurano ni kindu gigwitwo maheni, na riu nirio maheni maingihaga muno makiria, na ugakora ati andu aria ringi mararugama ni arauga maundu ukaigua ati nginyagia maundu macio ri matingikorwo makihotekeka. Na riu kwa muhiano ni ndirakena muno tondu andu ni mathomete. Ungithie kuria macinani tarugo uria gwitwo Charagita uthie wire mundu ni ngamuthondekera bara eno ni egukwira aca ino ti ya MCA ino ni ya mubunge. Wathie wamwira ni ukurehe kindu gigwitwo primary school kana ni ugukorwo giaka primary school, agakwira MCA matiakaga primary school no acio makaga ECD. Uguo kindu kimwe kirangenia ni ati kindu gigwitwo ugi ni uingirite muno na andu magakorwo makimenya kindu gigwitwo roles cia atongoria. Undu ucio ungi ni ati atongoria nao manahurwo muno makiria, tondu wathiaga wakora ringi kindu gigwitwo ta bara ni ithukire. Wakora bara ni ithukire ri ukaigua ringi kurahurwo ringi MCA kana ringi ni mubunge urerwo, no warora kindu gigwitwo bara iyo ri nima kindu gigwitwo constitutionally ri mundu ucio bara iyo ti yake. Uguo ri nigetha kiama giki uragweta gitwiki ati ni gigwikika ri wa mbere tumenye atiriri roles ya atongoria ni iriku. Uikare thi urore wira wa MCA umenye MCA arutaga wira uyu na uyu. Waingira thiini wa giti kia bunge urore mubunge wone arutaga wira uyu na uyu. Wathie waingira governor ugakorwo ukimenya governor ni uyu na uyu, nigetha ati ona kungigatuika ati ni kuraga ringi kindu gigwitwo ndawa ukamenya haha ndugukinyira mubunge, ukamenya ringi ni undu wi kindu gigwitwo devolution ini. Oko riu ningi ni mundu woka kwiranira kindu gigwitwo ciiraniro, ukamenya kuringana na uguo mundu uyu atwariria haha na indo iria tuika ati ni egutwirira indo ici ri citiratwarana na kindu gigwitwo gatiba uria yugite. Oko ni tani ndathi ndauga haria ati ni ngamuthondekera bara fulani ta riu haria he itu yumite haria ngano gathie haria ha Ngirigaca, ugakorwo ukimenya ati bara iyo ni ya mubunge. Uguo ri nie ndi time cio na ingituika MCA ri ndingituika ati ni nguthia ati guthondeka kindu gigwitwo bara iyo. Uguo no nginya tukorwo tukirora turone atongoria roles ciao, ucoke uthikiririe mundu wa maheni ndarigaga tondu ni egukwirira o uria twerirwo ni the fourth ati ni ukuigua kindu gigwitwo maneno matamu sana ukaigua kuringana na uguo ri ndiu kana waigua ni waigua ati airetu ni meragwo tene ati ni eragirwo nginya meri atirirwo meri
ukona no mapu aracora haria thi ni uria akorwo ati ni etikio ndu ucio biu no akariganirwo nginya kuria gutire kindu gigwitwo ruwi kana hihi iria kana handu meri iria ngikorwo igikingira uguo ciiraniro iria tukwirirwo ni atongoria itu ri no nginya turore na tuone atiriri ciiraniro ici nacio ri ni undu ungihoteka tondu he undu ningi ungirira andu ri wone ona haria ona ukiendete andu ri undu ucio ndungituika wa kuweka atia wa kuhoteka uguo ri turore turerirwo ki turore mundu ucio tumuthome ngoro yake tucoke nigetha kiama giki kiringike ri tucagure mundu turamenya ati ni aramenya kindu gigwitwo mahitaji ma andu acio ni njiguaga mutongoria agithieta kuu gwitu ati kuuga riu ndathie kuria andu ni mathina mariku mekuo ukamenya mundu ucio ti mutongoria tondu nie ona ndirabatara gukorwo ati ni nguria nie kuma indiria ndaciarirwo ngiciarirwo kuria gwitu Ngano ngituika ni nguthomera Ngano primary ngithie kuria Ngano secondary mathina maria mothe makoretwo magithi na mbere ri no mo makoragwo ati ni marecokera atiriri wa Waithira yes kuria ti kukwega nigetha ukorwo ni urathikiriria na ngiuria uguo ndiruga ni tondu wa riri riria wauga ndukwenda gwakirwo bara ndukuria bara na barabara iyo ni igutwara thibitari niguo barabara iyo ni igutwara thukuru kuria ti kukwega murenda atia murenda andu morie kana murenda mwike kuringana na uria inyu mui tukwenda atiriri mutongoria tani ri kuria ti kuru kuria ni kwega no kindu kiria nguga ri ni atiriri mathina ni maingi matugumeire wathie kuria gwitu wene ukiguaga uhoro wa kuria gwitu Nyandarua especially ciaragita muno ugakora kindu gigwitwo bara feeder roads ti njega ugakora kindu gigwitwo mbura yaura ri andu marimaga waru na niyo na ndi murimi wa waru na ndoire ni maga waru undu uria urehaga thina tulimaga ithuothe hamwe waru icio ciakuranira ugakorwo ningi ni hindi ya mbura tukaremwo ni kuumiria iria ri tugakorwo ati o mundu ena ng'ombe uyu ena ng'ombe ni ibe na ng'ombe na ni ndi nayo ningi twakamanira riothe ri rikaingiha tukaga kindu gigwitwo market macio ni mathina no ni tukwenda tuthituria andu atiriri we muikari wa Caragita ri no twende tani ndaingira mbunge ya kuria kundu gugwitwo Karauri thie ndetere njuge atiriri mukwenda twambirire na kiganda hihi kia waru kana mukwenda tureherwo uhoro wa kindu gigwitwo kiganda gia kuiga iria kana mukwenda twambe tuthondekerwo kindu gigwitwo bara riu arora ri tukaikara thi tugecurania mutongoria na andu aya no ti kuga atiriri ati ndiwe mathina ma kuria gwitu mathina ndimoi mothe riu nie kiria ingiuria ni priority tukwambia atia na tuguthia atia nigetha tutigirire ni twakinyanira. Haya, ndagika-inĩ ĩno ndĩrenda nyambe tũgũthũke kũrĩa mwena wa kaunti ya Kiambu tũnyitane na mũndũ gwĩtwo Charles Gĩkunga tũigue woni wa aikari a Kiambu nĩ ũrĩkũ. Muracira ni ati njuki iri kuma mwato na riu ithiete kuhungairwa na icagi-ini matura-ini aria othe marenda kuruirira iturwa citiganite makoretwo makiuha muingi na kwendia cioneki ciao niguo umwe anjie gwendia ritwa na amenyeke tene niguo hindi ya kinya hihi agakorwo agithurwo kana akorwo agiikio nja kuringana na matua na maundu maria muingi ukarora maita maingi mbeu njithi niyo ikoragwo handu haria heragwo ha gutua matua hihi ukarora ki ukienda guthura mutongoria uria urenda matura-ini twanjiriirio MCA tugathi nginya kuri president njitagwo MC Destiny Gitau na guku nikuo gwitu guku ni mwena wa Rari wa mbere inde ri turorete guthie guthurana kuri andu maroka andu matakoretwo thini wa utongoria makambia gwika maundu thini wa matura maitu tau ni kuona kwina ma MCA maroka makambia gwita mahiga barabara na ngeyuria atiriri ni ambia gwita mahiga ni wega ni njira andu mahiga barabara no ni kurigwa rigitwa atiriri wira wa MCA ni uriku tondu wira wa MCA gwita mahiga barabara wira wa MCA ni guthi kuria kwa oversight wira wa uria governor kana guthondeka mawatho ma county na kuoguo ri ndungikwa gwitira andu mahiga waingira ukaruta bia ciaku citira andu mahiga kuko andu makaheneka kondu arenda henia andu aite mahiga no andu makariganirwo egwita mahiga hindo riu no ingenda kata gwika atia ndakata korwo agitira andu mahiga kuko no ndire andu memenyerere muno atongoria aria maroka tiga kurora mutongoria tiga gukunengera gukuhenia tha ici muriuria atiriri tondu no ingira ri na twanerirwo ri na tukakuhingirio ri we niki special we nakio ungihota gutwikira tiga uyu wa gwita mahiga ri acia angi moka mareka atia matura-ini kuha aikia kura acia angi maroka ri maroka na mbeca tondu uko tugwitana tumicemanio ukaigua ng'ania nietana na haria andu magathi makaheo 200 300 na magathi makiugagiriria undu ucio ngitukoretwo ne thina waguo ni kiama
uhoro wa kurora kiama andu aige kigitumite bururi witu coke na thutha ni ugakora mundu ta ni gukana na mururumo wa kiama andu makaiga ukaigwa ngurika president ro rugamite iga thurira mundu ngania tukathura ona andu matai na wigiririki tondu wa kiama na kugo maingira kuria thiini tondu ndari na wigiririki mwega athu tondu wa influence ya kiama ugakora tugutie mundu hota gutwikira kuno njiri andu rita riri tigai kurora kiama rora capability ya mundu uria angihota gugwikira ni ukarora ki hari guthura mutongoria uria kwendera gutongoria kuma o matura-ini nginya bururi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Josephine Wambui Njoroge, Director Kijabi Business Training Institute, and ngĩrora mũtongoria ũrĩa tũngĩenda atuĩke wa gũtũtongoria in the next government kana in the next life rĩ. Koguo rĩ mitandao nĩ ĩgũtuĩka ya very important thaa ici thĩinĩ wa gũthura mũtongoria witũ. So nĩ tũngĩenda mũtongoria ũrahota kwĩ express thĩinĩ wa mitandao-inĩ wĩra wake, maũndũ make marĩa angĩkĩra andũ na marĩa anekĩra andũ. Koguo rĩ hau niho ngũkorwo ngĩfocus nayo muno youth empowerment and education, because hau niho ĩyo nĩyo sector ndĩrarora muno tondũ no ngĩrora haha tũrĩrĩ thĩinĩ wa cukuru ĩno twĩnayo tũrenda gũteithia andũ mbeũ nyinyi kana andũ arĩa educatable. I would call them educatable tondũ mũndũ no kwe mũkũrũ no ahote kũingĩra kĩrathi na athome kĩndũ na agĩe na kothi ĩkũmũteithia in the next generation or in the next life. Ũguo nĩguo ngĩrora. Twanjĩtagwo James Mũigai, gwitũ no hakuhĩ na itũra rĩrĩ nĩ handũ hetagwo flyover, na niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ tũhanĩte ona bũrũri ũyũ ta tũgũtukanĩrwo as a jumla tondũ andũ aingĩ magĩũka maroka na maheni, rĩngĩ mũndũ agoka agaitĩrĩra mbia ciake akĩũrũra rĩngĩ ũtukũ kũhenania akĩgũraga andũ. Rĩu ndagĩka ya mũico na rĩrĩa mwamũhe gĩtĩ acokaga akorwo na agathama kũrĩa aikaragwo na kũrĩa muoĩ nĩ wa kũu mũkamwaga nĩgetha mbehithia agĩcokia hathara yake. Koguo rĩu nĩ hakinyĩte handũ hakaritũha, rĩu tũkarigwo mũndũ mwega nĩ ũrĩkũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa areka campaign mwĩnake matũra-inĩ ona kwĩ mathiko ndũngĩmwaga kana kwĩna mũcemanio wa itũra ndũngĩmwaga ona oragia kũngĩgĩa kaũndũ oke eyendie, no ndagĩka ya kwĩyendia hĩndĩ ĩrĩa gĩtĩ gĩatuĩka nĩ anyita ndũkamuona rĩngĩ. Aca rĩu ona kũngĩgĩa ũndũ ona mũmũbatare ona mũrĩthi ya wabici mũkerwo ndarĩ kuo. Rĩu nĩ hakĩritũhĩte mũno, no ngona thĩna ũcio wothe ũrehetwo nĩ o ithuĩ enyewe nĩ ũndũ wa mbere gũkoroka tũkendia ũthamaki witũ na tũkendia bũrũri witũ na tũrawendia mbeca. Rĩu nĩ ona kaba tũkĩeherere mbeca ici tũthure mũndũ ũgũtũteithia na ũgũtwarĩrĩria maũndũ-inĩ. Nĩ thank you makĩria ma mau mothe nĩ atĩ nao Gen Z maikarĩte mitandao-inĩ kũrĩa marathiĩ othe makĩanaraicaga mũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ kũheana maũru make, kũheana capability yake, kana nĩ kũruta wĩra kana ndekũhota kũruta wĩra mũingĩ-inĩ, na macio mothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathũrima mũtongoria ũrĩa ũmwe ũngĩhota gũkorwo akĩrutĩra mũingĩ wĩra arĩ mũtongoria wao matekũrora maũndũ macio twerwo nĩ aya erĩ atĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo mũhuko ona kana ũhoti na meciria marĩa areka kwa ihinda rĩrĩ. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ magĩna rĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho Charles, ndiũĩ kana nĩtũgakinya handũ twage kũrora kĩrĩa mũndũ atũrehera kĩa mũhuko. Ndagĩka-inĩ ĩno tũtikire twambe twĩkire oro hanini tu, nĩtũgũcoka tũcokererie twambe tũmenye ũrĩa bũrũri wĩikaire kana mamwe ma marĩa ũkĩharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ.